Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩrathiũrũrũka mũtitũ wa Ol Bolossat nĩguo kũmenyithania bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũtitũ ũyũ nĩ ũmwe wa kũrĩa kũrĩ na njũĩ kĩhĩri iria ihũnagia iria rĩa Ol Bolossat na maĩ, na ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrathing'ĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ tũrenda ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũkoretwo twĩ mstari wa mbere gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũgĩ conserve Lake Ol Bolossat, tondũ rĩrĩ iria nĩ iria rĩrĩ bata mũno harĩ mũtũrĩre witũ. Iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩgĩtũhe maĩ, maĩ marĩa matũmaga kũgĩe na fishing kũu, ta rĩu thamaki nĩ nyingĩ mũno. Kĩ-flag off athaki aya arĩa magũkorwo magĩtwarithia baithikiri ici na macindane a friendly sport, nĩgetha tũkorwo tũgĩtangatha na kwanĩrĩra kũrĩ andũ othe a Nyandarua na the whole country na partners aitũ nginya internationally atĩ nĩ mabataire gũka matũnyite mbaru nĩgetha tũgerie mũno tũnyite tũgerie gũ conserve Lake Ol Bolossat. Lake Ol Bolossat ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ mayo kuma kwĩ Ol Bolossat forest, which is on the background, irĩma-inĩ cia Ciranga, Nyakarianga Springs na mwena ũrĩa ũngĩ wa Aberdare nĩkuo ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ. Inahusisha pia upandaji wa miti kwa sababu ya conserve environment, na ningependa pia wahusika, siku ya leo tuko na wahusika wengi wamekuja pamoja ili kufanya hii event ikuwe successful. Kũringana na CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgoni atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa iria rĩrĩ kĩhahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa ũrĩigĩte ũgwati-inĩ wa kũhwa kaimana. In the 1970s, 1980s, iria rĩu nĩ rĩakoragwo na nyamũ iria citakoragwo igĩthumbũra andũ. Rĩu nyamũ icio nĩ cikoretwo igĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ nĩ ũndũ nĩ twathire tũkĩingĩra kĩrĩa irĩaga, tũgĩthiĩ tũkĩrĩithia kũu, tũkĩrĩma kũu na tũgĩtũmĩra method njũru cia ũrĩmi, poor methods cia kũrĩma cikarehe tĩri ikaihũria iria. Koguo maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũcenjetie na tũramacenjia na kwanĩrĩra, tũranĩrĩra hamwe nginya na youth ku encourage sport tourism nginya kũrĩa iria-inĩ. No ũhoro wa kũgitĩra mĩtitũ ona ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũhanda nĩgetha mĩtĩ ndĩgakĩanangwo mũno, na ithuĩ twahanda tũcoke tũkorererwo mĩtĩ ĩyo nĩ yamenyererwo nĩgetha ithuĩ tũkĩhanda nao makagitĩra mwena ũcio. Ithuĩ twĩho tũrehe mũingĩ wothe tũmanyitithanie, twarĩrĩrie ũhoro wa mazingira, na twambĩrĩrie ũhoro wa mazingira tũcoke ithuĩ twĩrutĩre na resources iria tũgũkorwo nacio tũnyitanĩte na county government na KWS o hamwe na Kenya Forest. No ona gũkĩrĩ o ũguo, mĩhang'o ya kũrĩthaitĩra nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra riri warĩo nĩ wagitĩrwo. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.